Moge ko ore wale moge oigire negokeaga uria utaraire. Na nikio mutureni wa Bishop Ben, you'll never see me gehothia mundu na uria hana. My ngoro yakwa ikoragwo open to everybody, kuma kana nginya uria mukuru. Praise the name of the Lord. Inyuĩ mwiraga uhoro wa rugano ngamwira we mutumia gwitu woigite ciana cia waithira itingikira ravini kuma kuria tuciareirwo ni ciringi 50 na ngithina maguru ni kilomita 17 moigire tutingikira. Ndacokire muci uguo ngithi kuheana ciana cia cukuru ira ndathomeire, ngithi kumahe geometrical sets na mafuku gwete mafuku na mathafuni na mutu cukuru wetagwo RC. Ona ndingiabodire kuuthomera tondu wari ramini ucio wathomaga na uniform njeru, mundu wothe wari na uniform nguru ndaruku na yakwa uniform kinyatha giakwa kiahurite ndandekira gukiraga kiria kioneka nginya tauro nina ndiathigi na kundu kungi aigite ciana cia waithira uyu kuaga mura ha itinga atiri kundu ingithi ndatwarithirie ngari ugu nyumitwo ni aya thutha uguo uria twaingirire arasi mutumia ucio arakwira ngijita ona ndarajita Bishop aita ngishofu mbeni arokite guku na nduma iganu tuhetwo metu na mathabuni tukana mene mwana wa mundu tukana othie mwana wa mundu negokeaga mucie wao ugacomoka nduma-ini na riria mukoima nduma-ini ona muratoire mukuneketwo no mukoneka. Praise the name of the Lord. No mugeka atia no mukoneka mwanake uyu ori arokira ni atutungata arenda ati murenda kumwamura Bishop ndegutuika ini na ngeiganira na ngekatia ngioya tumirigo twakwa ngira Joy wakwa na timu iria ne tuinoke wira witu mwena uyu woneka ta weka atia andu magitwira wira ndurathira ni tucemania haria office ya TV kanitha wambiriria ndona thaici ndirahunjia amwe ao ni mainukite ndina manini marerore nikio njerithagiria hani na nyu mukandeithagia gwika atia mugakiririria mukandeithiriria nigetha mamenya ni gukia ona mangitua ni gwakiire othe ni maumirite ndigwicia wi kanitha wiyoni thaici tiga wa manyuru. Praise the name of the Lord. Ni hari ndume kwehera muturire waku na no ukuoneka. Nini njitikitie Ngai tondu ni kuri mundu ukoragwo aigite gatuka gake geka muico store-ini ya vibanda nyingi no customer ni ahetukaga o athiite oguo nginya gatuka-ini kau ka muico oya guoko na iguru uge mwathani ni gukie uthio kure uga mwathani ni gukie uthio kure uga mwathani thio kura nyoneke thio kura biashara yakwa thio kura ciana ciakwa thio kura family yakwa uga negokie